Kai muno andu acio othe, andu a kuria free area, andu a 58 guikuruke uguo nginya kundu ndireirwo gwitagwo shamba na ikuru ni gwitu, na gwi kundu itamenyaga. Ndiramenyire kiumia kiu kirahitukire nikuo ndirari kiumia kiu, na maranjira ni marerorera Menya Kihoto muno na ni marataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa mareyumĩria kuma kũrĩ gatiba ka mwaka wa 2010. Nĩ kĩ na kĩ na kĩ kĩrabatara gũkorwo gĩkĩrorwo werũ? Nĩ kĩ na kĩ kĩrabatara gũkorwo gĩkĩhũrwo kabirũ? Angĩkorwo hena kĩndũ gĩa gũcenjio, nĩ kĩ kĩngĩcenjio tũtegũtinda tũgĩthiĩ thĩinĩ wa referendum, atĩ ambunge no maikare thĩ na meguithanĩrie atĩ haha na haha nĩ harabatara kũhũrwo kabirũ kidogo na hakorwo hakirekebishwo, na nĩ kĩ na kĩ na kĩ kĩrabatara gũcenjio, na gĩgĩcenjio no nginya tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa referendum? Nĩ tũiguĩte mũno tũkĩrwo harĩ maũndũ marabatara gũcenjio. Nĩ marĩkũ maya na megũcenjio na njĩra ĩrĩkũ? Thĩinĩ wa studio tũrĩ na wakiri wa Gen Z, mũndũ ũgwĩtwo Steve Mbũgua wa Njirũ, nĩgetha nake atwĩre kũrathiĩ atĩa na atũteithĩrĩrie mũno makĩria kũrung'a ndereti ĩno. To ũguo, tũrĩ na wakiri Mũcangi wa Gĩcũgũ kuma kũrĩa kaunti ya Embu, nake nĩgetha atetere andũ a kũrĩa kwao Embu, atwĩre nĩ maũndũ marĩkũ andũ a Embu marabatara macenjio thĩinĩ wa gatiba na megũcenjio na njĩra ĩrĩkũ. Na to ũguo tu, tũrĩ na ageni nao arĩa matũgeneire thĩinĩ wa studio kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa mokire nao gũteithia kũria ciũrio nao nĩgetha mataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kahoto. Mũrĩega? Kũrĩa mumire nĩ kwega? Mũtigire maũndũ marĩ sawa? Karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inoro. Nĩ ngatho, mwĩrori wa Inoro TV. Reke twambĩrĩrie rĩu na kũmenya kana gatiba gaka ge sawa ũguo kahana kana harĩ ũndũ tũbatiĩ gũkera. Wakiri Steve, ona gakĩhĩtũka no twĩrirwo reke igathiĩ ũguo kahana, nĩ tũgacenjia hĩndĩ ĩrĩa tũkona nĩ karabatara gũcenjio. Harĩ arĩa maugaga ũguo, mecirĩtie gagacenjio atĩa na gagacenjerio kũ na gagacenjio na mũtaratara ũrĩkũ? Thengiũ mũno, bwana Kĩhara. Na mbere mbere nyambe ngeithie mwĩrori witũ na nginyie ngeithi ciaku. Hena andũ makũbuataga mũno, makoragwo harĩa hitũ Gabiria, na ndereti ya ũhoro wa mĩgũnda nĩ ĩmateithĩtie mũno, especially succession, tondũ kũrĩa gwitũ thĩna wa succession ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno. Ũguo tabarĩra ĩno ya Inoro ĩtũre na ĩkanora andũ makĩria. Asante. Ngĩcokia kĩũria gĩaku, ũhoro wa gatiba ĩno itũ, nĩ ma kweri tũkĩhĩtũkia gatiba 2010, ũndũ ũrĩa twarĩ naguo nĩ atĩ nĩ ĩhĩtũke, ndĩngĩkorwo ĩkinyanĩirie maũndũ mothe, no icio ingĩ nĩ cigakorwo cikĩkwo amendments na tũgacenjia baadaye. Hatirĩ ona nyũmba ndĩrĩkaga mũthenya ũmwe, yakagwo na matĩna. No thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka 14 baadaye nĩ tũkarora, twarora thutha tũkeyũria kana ihinda nĩ ikinyu rĩa kũ-amend katiba. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda mũkenya amenye nĩ atĩ gatiba gũcenjio kwayo ĩkoragwo na mĩtaratara ĩrĩ. Na mũtaratara wa mbere nĩ atĩ hena ũrĩa wĩtagwo popular initiative, ũrĩa nĩguo tũthiaga referendum, tũgaikia kura, ĩkerwo gatiba nĩ mahĩtũkia section fulani cia watho icenjio kana citigacenjio. Na hena parliamentary initiative, ĩrĩa atĩ nĩ mbunge ĩngĩcemania ĩhĩtũkie ta ũrĩa ĩhĩtagia bill cia act of parliament na ĩtue nĩ amend katiba. Nĩgetha ũhote kũmenya difference, hena ihoto iria mũndũ akoragwo ahetwo thĩinĩ wa gatiba citangĩcenjio nĩ mbunge, tondũ mbunge ĩno itũ, o ta ũrĩa ndindaga gĩkwĩra, mbunge ĩno itũ ĩkoragwo ĩihũrĩte andũ matarahota kũmenyekana wega in terms of ũigĩrĩrĩku wao. Na nĩkĩo tuonire ona last year ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ũkĩrehe gacagaca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ambunge kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ. Koguo watho nĩ wa contemplate atĩ no tũkorwo na mbunge ĩtarathikĩrĩria mũingĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, ihoto, maũndũ ma ihoto cia ũmũndũ, maũndũ ma kwĩyongerera term ya president kana ya mũmbunge, kũmĩ increase kuma mĩaka 5 ĩtuĩke makĩria ma ũguo, maũndũ ma gũcenjia ihinda rĩrĩa ũngĩrutĩra mũingĩ wĩra, Wĩra. kana maũndũ ma nginya supremacy ya gatiba, kana ona ũhoro wa sovereignty ya bũrũri wa Kenya, na maũndũ ma security. Mau nĩ maũndũ marĩa, mamwe ma maũndũ marĩa ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũrĩhe ambunge mirioni 1 kana mirioni 5 5 mahĩtũkie. Mau no mũhaka marĩrehwo kwĩ mũingĩ. Kwĩ mũingĩ. Na mũingĩ ũyũ no mũhaka ũrogote signature mirioni 1. Ĩyo nĩyo rĩu ĩragwo protected clauses, iria no mũhaka ciĩkwo na referendum. Na hena rĩu mawatho marĩa thirikari, National Assembly ĩngĩcenjia kana parliament ĩngĩhĩtũkia kũhĩtũkĩra parliamentary initiative. Initiative. Na nĩ tũgũka kũmarora na njĩra njega nĩgetha ona tũrore hĩndĩ ĩno tũrauga ũhoro wa kĩhoto kĩa mũndũ, kĩhoto gĩkĩ kĩa mũndũ, mũndũ ũyũ nũ? Mundu uyu ni mukenya wa kawaida kana nginya ni mundu muthure, tondu na mundu ucio muthure no no muraia wa Kenya, no nake ari na ihoto ciake ta mukenya. Koguo hindi ĩrĩa gĩake kĩaunwo no gatiba gaka onako kaunĩrwo kĩhoto. No reke twambe tũrore maũndũ marĩa mareyumĩria, emerging issues kuma gatiba ka mwaka wa 2010 wakiri Muchangi, na inyuĩ nĩ inyuĩ mawakiri, koguo nĩ inyuĩ mũrathoma watho na mũgathoma gatiba gaka, moka mũgatũtarĩria na mũkauga nĩ ma haha na haha na haha. Mĩaka ĩno 10 tũikarĩte na gatiba gaka nĩ haronekana nĩ harabatara kũregenyerwo hanini kana nĩ harabatara gũthondeka thondekwo. Nĩ maũndũ marĩkũ maya kuma kũrĩ gatiba gaka ka 2010? Nĩ mbuge katiba ĩno twĩnayo nĩ katiba mbega, no kwĩna maũndũ marendekana macenjwe. One of the thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo twĩnaguo ta Kenya, nĩ tũkoretwo twĩna excessive power ya parliament. Tũkoretwo twĩna excessive independence ya parliament, nĩ taguo twacunirio nĩ executive, na nĩ tũnirĩte mũno twambe tũmenye how we will be able to regulate the powers of parliament and also ensure that parliament ĩno nĩ independent, tondũ mathĩna marĩa tũbĩtũkĩrĩte mũno ta Kenya ĩno yetu, tũkoretwo kuona parliament nĩ ĩrakorwo ĩna a hand mũno, especially on independent bodies icio cia katiba, nĩo mara appointing authority, nĩo mara approve. Tũgĩcuna public ĩrĩa ĩrandĩkaga andũ a wĩra, tũkĩmĩcuna wĩra, tũkĩmĩtwarĩra mawĩra mau ma kũ appoint commission commissioners, ma commissioner independent, tũkĩmĩva. I think tukithie na mbere ta Kenya, twega twambe turute powers imwe kwĩ parliament, to create either body ya ku manage especially these appointment. Nĩonaga ira nyingĩ tika cia cabinet no no cingĩonaga mũndũ arathiĩ ikavĩtũkwo nĩ parliament, ndũĩ na ndũĩ na ndũĩ. Twambe turute ĩyo. Number two, nĩ twonaga tu increase role ya senate. Senate ĩno yetu ndĩravota kũruta oversight role ya counties. Yes, nĩ marauga nĩ senator wĩra wake nĩ kũ oversight county, but ũma nĩ atĩ mbuku cia account cia county senator nangĩvota kũvewa mũndũ mengi mũno, senator nangĩvota kũmenya ũguo marecheka county rĩ. Twekaga tu increase role yake, tũmũ empower, tũtikamũve development fund, tũmũ empower tu amenye functions yake wega, ikorwo very clear in term of devolution, power cia senator nĩ irĩkũ, Nĩ irĩkũ. especially gũkũ mashinani. Wakiri Steve, Muchangi atũ nĩ mũteti rĩu yatwĩre maũndũ marĩa mabatiĩ gũcenjio ma kĩũteti, na rĩu mũkenya hau akarigwo, he niĩ rĩu hau ndĩha iguo seneta nĩ ongererwo wĩra na ũũ nĩ ongererwo wĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ mĩaka-inĩ ĩyo 10 na kĩndũ tũkoretwo tũrĩ na gatiba rĩu nĩ hakuhĩ 15 kuma 2010, nĩ maũndũ marĩkũ marĩa marahutia mũingĩ hihi mararwo makonwo maya kũringana na ũrĩa twamona tũtiamonete na njĩra ĩno nĩ mekĩrirwo? Yes, no nĩ marabatara onamo gũkorwo makĩrorwo kerĩ. Twambe tũikĩrie hanini, tũcoke tũcokerera tũgũcokerera nginya twambĩrĩrie hau harĩ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora. Ndũgathiĩ kũraya, mũrori wa Inooro TV, nĩ tũracokerera kahinda gatarĩ kũraya. Ladies and gentlemen, it is Saturday. Wapi kelele? Cũcũ, we kaĩ ũtangĩona maũndũ marĩa yanunjekĩte rĩu? Balu nĩ andũmĩra video nĩ arathiũrũrũka social media, rĩu ũmenye Yanunji Kapandi athũngũthĩte mũno. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani iria ng'ambi mũno, mũkumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Nyitanagĩra na niĩ Shiro Ann ngĩkũrehera mbathi aini Rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu. na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ, tabarĩra-inĩ ya Tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umeniinua. Na nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV, tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabara ya menya kĩhoto gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gatiba gaka gaitũ ga bũrũri wa Kenya ka mwaka wa 2010 na maũndũ marĩa mangĩhota gũcenjeka, marĩa marabatara gũcenjio, mangĩcenjio nĩ mbunge na marĩa mangĩhota gũgĩcenjio na mũtaratara wa referendum. Wakiri Steve, pole, nĩ ngũrengire tũtanaikĩria. Rĩkĩrĩria point yaku. Maũndũ mangĩ mabataraga goodwill, tondũ watho nĩ ũheanĩte. Ta wĩndĩ warora katiba yauga minimum ya mbeca iria cigũkorwo igĩtũmwo gwĩ county government. National government ĩna leeway ya kuongerera revenue ona hatarĩ na watho, na nĩkĩo koretwo tukiuga andũ ma hĩndĩ ya BBI ya proposagwo kuga to increase revenue kuma 15 minimum of 15% to 35%. Ũkona andũ makĩgeria kũririkania atĩ to mũhaka tũthiĩ tũgacenjie gatiba. Twĩna thirikari ĩna goodwill, icio mbeca nĩ cikwalokĩtwo county government. Icio maũndũ marĩa mothe mekĩrĩtwo thĩinĩ wa watho nĩ megũkorwo maki implementwo, but unfortunately thirikari ĩrĩa twĩnayo, kana ndige kuga tu thirikari, njuge atongoria arĩa tũkoretwo nao, aingĩ ao makoretwo makĩdeal na hangover ya regime ya the old constitution. Nĩkĩo nginya thaa ici matarĩ mamenyera atĩ nĩ kũrĩ igoti rĩngĩheana order rĩrũgamie maũndũ ma thirikari. Makamaka mũno, ũkona matekũmatĩa. Ũkona igoti nĩrĩheana order rĩkera speaker wa bunge ũrĩa egwĩka, ehere kĩama-inĩ kana ndekwehera kana arehere speaker, akaga gũtĩa tondũ matimenyerete maũndũ maya, nĩ maũndũ merũ. Na andũ aya mamenyerete thirikari ya hĩndĩ ya katiba ya tene, karĩa gatarĩ na maũndũ maya, karĩa go mawatho mothe na mahinya mothe marĩ ma president. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macenjirio, magĩkĩrwo independent commissions, parliament ĩkĩheo mahinya, igoti rĩkĩheo mahinya, ĩyo hangover nĩyo ĩramagia. Na nĩ ĩrona mbeũ njĩthĩ rĩu yũkĩte kwĩrĩ kũmaririkania na tũgerie kũmatara makĩria mamenye atĩ ihoto ciao ciho thĩinĩ wa gatiba, na tũngĩmĩathĩkĩra ũrĩa ĩhana, ona marĩa marabatara gũcenjio nĩ maũndũ manini nĩ mũno. Manini mũno. Na rĩ tũgũka kũrora Gen Z aya marenda atĩa, tondũ nĩ inyuĩ mũrakĩmatara, rĩ inyuĩ mũramathikĩrĩria mũno, marenda atĩa? No akiri mũcangi, kĩũria kĩrĩa tũreyũria ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ mũkĩrĩ mawakiri na nĩũraririkana hĩndĩ ya BBI inyuĩ mwarĩ a mbere gũteng'era magoti-inĩ na kuga aca, ũrĩa mũreka nĩ mũgarũ na watho. Nao no watho ũyũ mageragia kũrora na njĩra ĩrĩa mangĩhota hihi rĩngĩ gũcenjia nayo, na kuona kana nĩ gũgũthiĩ referendum. Harĩ maũndũ marĩa inyuĩ ta mawakiri mwarora mũrona nĩ tũkinyĩte hau rĩu ha kuga nĩ tũthiĩ referendum nĩ ũndũ wa gũcenjia gĩcibaũ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, kiuge ũrĩa tũrona bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthiĩ mbere wega, onakorwo tũtirĩ tũrahingia marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa gatiba gaka ga 2010? Ũkaroria katiba ũguo ĩthondeketwe, ĩthondeketwe in a very broad way. Ũkamĩthoma kuma chapter 1 kia mũthia, nĩũkona thinkers na akũthondeka katiba maina a very good vision ya Kenya. Nĩ nguga the only issue twĩnayo Kenya nĩ implementation. Atongoria arĩa mai itĩrĩ mũno mũno marenda mara concentrate na mbia. If we implemented katiba ũguo ĩvana ũguo from zero, from one, kuma article 1 kia mũthia, things will nĩ ikorwo ciĩ mbega mũno, but andũ makoraga magi makoraga mena interest nyingĩ mũno. I think those interests are the conflicting things. Katiba ĩno ĩka implement ũguo ũguo ĩvana, nĩ ndĩrona kĩndũ kĩothe kana gĩcenjwe. Yes. Wakiri Steve, nĩ kĩ gatiba-inĩ gaka we kũringana nawe ta wakiri ũrona ũkauga ĩno kũringana na hau tũkinyĩte nĩ ĩrabatara kũrorwo, tondũ watũra hena maũndũ maingĩ mega mata implementetwo, onakorwo harĩ o maũndũ marĩa mabatiĩ gũcenjio, mũfumo ũrĩa twĩnaguo wa thirikari, na no gũkorwo hihi nĩguo ũratũma twaikaikara ũkaigua nĩ kwambia gũka handshake, nĩ kwambia gũka grand coalition, nĩ kwambia gũka broad based government, hihi ĩkorwo nĩ kĩndũ mũrorere witũ wa gatiba tweciragia hihi rĩngĩ nĩ tũkinyĩte hau ha gũkorwo atĩ rĩu andũ no mahote no ũcindwo na ũhoro ũcio ũthire na bũrũri wa mbere ũthiĩ na mbere wega. Ndiũĩ kana nĩ hakinyĩte hau ha kuonania aca, reke tũgerie kũrehe andũ othe hamwe, tũtiarorete haha na njĩra njega. I think maũndũ marĩa kũringana na mawoni marĩa tũgĩthikĩrĩria, ũgakĩigua nginya mateta ma andũ, ũndũ ũrĩa mũnene mũno a Kenya mangĩ desire nĩ kuona Article 10 ĩrĩa yaragia ũhoro wa values cia leadership ĩkorwo ĩna ũthathaũku makĩria, ũndũ atĩ mũndũ ahota kũ no mawĩndĩ auga atĩ mũndũ akorwo e honest. Rĩu kiugo kĩu gĩgakorwo ndĩramenya kana ũrĩa gĩkũhũthĩka, atongoria tũmonaga makĩhenania na matiroerwo ikinya, na hena watho ũrauga atĩ makorwo me very honest. Ũgakora maũndũ marĩa mareka matirambatana na Provisions ya proper leadership wathiĩ maũndũ-inĩ ma okorwo nĩ appointment ya judges, kĩanjarĩrĩria hau tondũ nĩkuo kĩrutaga wĩra. Mĩtaratara ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gatiba atĩ president, after mwahi andũ mathuthurio nĩ Judicial Service Commission, marĩtwa mao marecommendwo kwĩ parliament, mahĩtũkio nĩ bunge, ũgakora atĩ the appointment process rĩu, swearing in ĩrĩa president akoragwo agĩka, nĩ ĩkoretwo kwa ihinda ĩkĩhũthĩka ta njĩra ya gĩsiasa ya kũensure atĩ judge, ta hĩndĩ ya President Uhuru no nĩ hena judges maikarire matarĩ ma appointwo, nĩ maheirwo wĩra nĩ Judicial Service Commission, na commission ĩno yathondekirwo nĩ katiba, ĩkĩheo wĩra, ĩkĩrwo wĩra wayo nĩ wa gũthiĩ gwĩka employment, hiring and recruitment ya judges and judicial officers na andũ arĩa othe marutaga wĩra magoti-inĩ na kũmanage magoti. Yarĩkia kuga andũ aya nĩo magĩrĩire gũtuĩka ma judges, ĩga forward marĩtwa bunge ĩhĩtũkie, bunge na ĩkamahĩtũkia, no mũnene wa bũrũri akauga ndekũmaapisha tondũ araigua andũ acio me hau angĩ matira-align nake na maũndũ make ma gĩsiasa. So maũndũ maya nĩ mahũthĩkĩte kwa ihinda kũgeria kũ suppress independence ya judiciary, na ũgakora twagĩrĩirwo tũkorwo na watho atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ ahĩtũkio nĩ bunge na commission ĩrĩa yamwe, okorwo nĩ Parliamentary Service Commission, nĩ auga nĩ wagĩrĩire, nĩ watwarwo bunge, bunge nayo nĩ yakũhĩtũkia automatically, o ta ũrĩa mũswada ũngĩhĩtũka bunge ũkoragwo ũhetwo mĩtaratara ĩigana ũna atĩ president ena ihinda rĩa kũmĩcaina, na angĩaga gũcaina after a particular period, ũcio mũswada ũgatuĩka watho automatic na ũkagazetwo nĩ minister. Ũguo noguo kwagĩrĩire ona appointments, atĩ hĩndĩ ĩrĩa bunge ya commission ĩrĩa ĩhetwo watho nĩ gatiba, ĩkerwo ĩhetwo ĩya nĩyo ĩgũthuthuria na ĩmathũrime matuĩke manyite itĩ fulani na ĩmahĩtũkie, matwarwo bunge, mekwo vetting, mahĩtũke, then automatically president agĩrĩirwo kũheo limitation ya time, akerwo thikũ 30 ũkorwo maapicĩtwo. Waga kũmaapisha, andũ acio makanjĩrĩria wĩra na makagazetwo nĩ manjia wĩra. Nĩ ngatho. Twambe tũikĩrie oro hanini, tũcoke tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ nĩgetha tuoe ciũria iria tũroria gũkũ, na gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩatũma njũrie kĩũria kĩu, kana nĩ hinya twaheanire mũno thĩinĩ wa gatiba witũ ya 2010 kũrĩ executive, nĩ tondũ ona ũkĩrora appointment iria ciĩkagwo, akorwo nĩ inspector general wa borithi, rĩtwa rĩrĩa ũiguire rĩkĩgwetwo na gũkũ nja, ona independence ĩno ya gũcagũra mũndũ ũyũ ĩtanakinya, rĩrĩa ũiguire rĩkĩgwetwo nĩ executive, no rĩo rĩkauma. Rĩu nĩ IEBC, rĩtwa rĩrĩa ũraigua executive makiuga, ona akorwo mũtaratara ũyũ rĩ ũkũgerera, no rĩo rĩkauma. Rĩu ũkarigwo how nĩ influence ĩrĩkũ ĩroka institution ici. No rĩu tondũ mawakiri makĩrĩ haha, no ũyũ nĩ watho, nĩo megũkorwo magĩgĩtwĩra. Ndũgathiĩ kũraya, mwĩroreri wa Inooro TV, tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ njonokaga mũno na ngona mũtũrĩre ũrĩa ndĩratũra ũmũthĩ rĩ ndwagĩrĩire, ona hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakwa ciroka kũndora haha rĩ, nĩ njiguaga ndĩ very sorry. Just like an old fashioned storybook rhyme, living on love. O kiumia, o kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Ndereba cia wĩra Adisia Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ũka tũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa Wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie, nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Nĩ ngatho, mũrori wa Inooro TV. Tũcoke thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ, tũrarora gatiba ga mwaka wa 2010, mogarũrũku marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkwo angĩkorwo nĩ harĩ, na mabatiĩ gũkorwo magĩkwo na njĩra ĩrĩkũ, njĩra ya referendum kana kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Tea tuwe ciũria iria ciũrĩtio gũkũ thĩinĩ wa studio, na we wĩna gĩaku tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 22488 Facebook. Inoro TV, Menya Kihoto Gĩaku, kana kũrĩ Kĩhara wa Mwangi. Rĩtwa rĩaku, ũcoke kũrĩa umĩte na kĩũria gĩaku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Kahiga kuma kũrĩa Juja Mũrera. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, gatiba ndĩrĩ ũndũ, gũtirĩ sheria yani ĩngĩtũmĩka ĩteithĩrĩrie ũhoro wa thibitarĩ nĩ ũrĩa yani sheria ĩrĩa ĩrahũthĩkaga tene kana maũndũ marĩa makoretwo magĩka kuo tene rĩ, gũtirĩ ũndũ gatiba ĩngĩteithĩrĩria mũkenya wa kawaida ahote okorwo nĩ thibitarĩ ahote kũrĩhĩrwo nĩ NHIF, na plus okorwo nĩ andũ arĩa ta andũ a HIV arĩa maheagwo ndawa tũhũ, ndawa ciao ikorwo ikĩoneka hĩndĩ ciothe. Na gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, arutwo a university rĩ, nĩ kũhĩtũra maraheagwo HELB. For now nĩ gũkoretwo na thĩna ũcio wa gũkorwo gũtarĩ na gĩthomo gĩkĩrĩha gĩtekũrĩhĩrwo. Mũkenya wa kawaida egũteithio atĩ nĩ gatiba ĩno ciana ihote gũthoma? Nĩguo, nĩ ngatho. Haya, neana hau, tũigue kĩ ũhoro wa ci cibũ Mũrĩega. na cabaci na ca ciothe hamwe. Nĩ mũrĩega thikĩrĩria. Nĩ kwega. Ha marĩtwa njĩtagwo Joyce Njambi kuma Juja, na tondũ gatimba gaka no ithuĩ tũthondekaga tũgacoka tũkeyoha nako rĩ, kũrĩ hĩndĩ karĩ gathondekwo gakarũmĩrĩrwo kũ? Kũrĩ hĩndĩ gatiba Karĩ gathondekwo. Ĩngĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩkũ? Aya, Gen Z, ena microphone, rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Naitwa Dennis Maina. Mi ni content creator. Swali yangu ni rahisi. Nilikuwa niulize katiba, kuna vile serikali inaweza tumia katiba kujisaidia yenyewe, kama iongeze term ya elections, akuje aseme badala ya zile miaka 10 na wataenda kama miaka 20. Yeah. Nĩ ngatho. Harĩ ũndũ mũtongoria hinya ũyũ tũheanire, ona ũyũ wa mbunge gũkũ tũrauga no macirĩrĩre maũndũ maya, harĩ ũndũ kũngĩgĩthiĩ matuĩke nĩ meyongerera kahinda ga gũikaikara obici, ona akorwo ti kwĩyongerera gĩgatiba, nĩ harĩ ũndũ mangĩka hihi mũgarũ na gatiba kau, marewe tũ maũndũ ndĩrona tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthegeaga, gũtuĩke ihinda rĩu nĩ rĩongererwo, ũgĩcokagia ciũria icio ingĩ ciũrio nĩ acio erĩ? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ gatiba, toguo nda mention, nĩ ĩkoragwo na section iria citaga protected clauses, na protected clauses nĩ iria atĩ ũngĩtua nĩ gũcenjia ũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa clauses ici kana chapter icio cia gatiba, no mũhaka wĩke gĩtagwo popular initiative, wethe signature cia andũ 1 million macaine petition ĩyo gũsupport rĩu, nĩgetha mĩtaratara ya referendum yanjie ya kũũria andũ kana nĩ marenda macenjie ũhoro ta ũcio wa kwĩyongerera term, ũhoro wa kũ-interfere na maũndũ ma national security, ũndũ wa gũcenjia governing structure ta ũhoro wa devolution, kũmĩeheria kana kũmĩongerera, kana gũcenjia kweheria counties, maũndũ ta mau mothe makoragwo na, kana kweheria ihoto cia ũmũndũ, Bill of Rights. Maũndũ mau mothe ndũngĩmacenjia o ũguo. Thirikari ndĩngĩũkĩra ũmũthĩ mathiĩ marute mbia icio makoragwo mekĩrĩte macontainer-inĩ, mathiĩ nacio atĩ marĩhe ambunge atĩ matuĩke nĩ mahĩtũkia watho ta ũcio, tondũ ĩyo no mũhaka ĩrehwo kwĩ mũingĩ, mũingĩ ũhĩtũkie na referendum. Ũguo hau mũndũ wothe mũkenya nĩ akũgĩa na kanya ga gũthomithio, tondũ no mũhaka, referendum ndĩngĩkwo ũguo, no mũhaka ũthomithio, wĩrwo nĩ kĩ na ũtaũkĩrwo, then IEBC ĩframe kĩũria, ĩũrie kana nĩ ũretĩkĩra kana nĩ ũraregana. Nĩkĩo tuonete sometime back andũ moragio nĩ icungwa kana nĩ irigũ, kũmaanisha nĩ ĩrĩkũ wacagũra, kana nĩ wahĩtũkia kana nĩ waregana. Mũndũ mothe mokaga ma gũteithĩrĩria mũingĩ kũ understand atĩ hena maũndũ thirikari ĩtangĩũkĩra ĩcenjie ũguo, tondũ ĩngĩmacenjia o ũguo ĩyongerere ihinda, atĩ ũkaigua nĩ yongererwo anga kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 7 ya kũserve parliament kana ya gũserve presidency, mũndũ mothe mekaga ũguo tondũ no ma interfere na fundamentals iria cinyitĩrĩire bũrũri. Ĩyo nĩyo mizizi ya bũrũri, atĩ mũngiuga nĩ president nĩ twamwongerera term kuma mĩaka 10, automatically nĩ twacoka ũrĩa twarĩ hĩndĩ ya Nyayo. Koguo nĩ twate maũndũ marĩa mothe matũmĩte tũrũĩre gatiba ĩno. Gains cia gatiba. Twatuĩka atĩ nĩ tweheria ihoto cia ũmũndũ, then twagĩcoka hĩndĩ ya Nyayo ĩrĩa mũndũ no oke thaa ici woywo ũtwarwo ũhingĩrwo hakuhĩ mĩaka 5, ndũtwaragwo igoti-inĩ, tũtimenyaga wathire kũ, tũiguaga wĩ torture chambers. Mau mothe nĩmo mareganirwo na gatiba ĩno, nĩkĩo ĩrehete ihoto cia ũmũndũ na ĩkauga kweheria kĩhoto kĩa mũndũ ũcio hau, wambe ũrie andũ, wambe ũcoke kũrĩ mũndũ. Andũ maikie kura mauge tũrĩ andũ mirioni 20 kana mirioni 10 a Kenya, nĩ twauga majority twahĩtũkia eheria ihoto icio, yeah. Aya, wakiri Mũcangi na wakiri Stephen, weka wega mũno nĩ kuga, tondũ kĩũria kĩrĩa ndĩraigua gĩkĩũrio haha nĩ kĩũria rĩu kĩa ihoto icio cia ũmũndũ, na kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩ haha nĩ kĩũria kĩa basic need. Basic need nĩ right ya mũndũ. Weherera kũrĩa na shelter. Kindu kingi turoka uhoro wakio ni githomo, education na health. Na indo ici igĩrĩ nĩ iria ihutĩtio gatiba gaitũ. Hihi no gũkorwo kaugĩte, ndiũĩ, ndĩrenda mũtwĩrĩre inyuĩ mawakiri, wakiri Mũcangi, no gũkorwo kaugĩte mũkenya nĩ ara, o mũkenya arĩ na kĩhoto kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ na thirikari gũtigĩrĩra kana gĩthomo mũndũ ũyũ nĩ athomithio, no ndiugĩte abatiĩ gwĩkwo atĩa. Hatirĩ ũndũ katiba ĩno ĩngĩrita ritũhio nĩgetha ũmũthĩ tũtigakorwo twĩna SHA ĩrute wĩra na nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũkenya, rũciũ mũndũ ũngĩ oke na kĩndũ kĩngĩ nakĩo kĩretwo SHU, ningĩ nayo policy ĩyo ĩcenjio tũthiĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtarateithia kana kĩrateithia, no harĩ mũkenya nĩ kĩrauna kĩhoto gĩake. Nĩ mbuga atĩrĩrĩ, te mawatho monthe makoragwo marĩ katibarĩ. That's why kwĩna ma acts of parliament kwaciĩkuo ciĩtagwo statutes. Nĩ haki yaku gũkorwo na health. You are right to have a basic education na health. No rĩu thĩ ĩno yetu mbugire rĩngĩ na rĩngĩ, na mbugire Kenya ĩno yetu thĩna wayo mũno nĩ policy makers. Tondũ ici mo mawatho monthe magĩkoretwo kũbĩtũkwa no ngira mabĩtũkĩrio bunge. I think varia tũkoretwo tũcenjia maũndũ nĩ parliament. Kwĩ kũthĩ kwarĩrio ũhoro wa SHA parliament, kũthĩ gwa SHA mikutano rĩkiuga atĩ SHA ndaruta wĩra, mũbunge ena haki ya gũtwara motion bunge isupport nĩ arĩa magũ-support metuka nĩ maregana na SHA mũcoke NHIF akorwo nĩ ũhoro wa mode of payment ya education, education. Again tũtue ti katiba mo nĩ maũndũ ma mbunge athiĩ arĩrĩre bunge rĩ. Nĩguo. Yes. Ndetĩkania na mawakiri mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho ageni aitũ twamwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũgũka. Asanti sana. Ndĩrenda tũtirihĩre hau na ndetĩkania na mawakiri aitũ atĩ thĩna witũ mũnene ona rĩu ti gatiba, thĩna witũ mũnene ũrĩ mbunge. Ũngĩrora maũndũ marĩa mothe mageretie kũhĩtũkio marahinyĩrĩria mwananchi mothe marĩ thĩinĩ wa mbunge. Finance bill tio magũithirie, ona nĩ mahĩtũkirie, nĩ Wanjikũ wacokire gũka kũregana nayo, mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa executive akĩnyihanyihia. Mangĩenda kũrũgamia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ministry-inĩ ya gĩthomo nĩ mekũhota kũrũgamia thibitarĩ, mangĩenda kũrũgamia nĩo mena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo magĩthondeka mawatho ma kũgacĩrithia watho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gatiba, nĩ mekũhota kũrũgamia, no rĩu onao mokaga kũrĩra na ithuĩ a Kenya. Nĩ ihinda ona ithuĩ rĩu tũhĩge andũ arĩa tũratwara kuo nĩ andũ mena wendi witũ kana wendi wao enyewe hĩndĩ ĩrĩa twamacagũra. Tũgũtirĩhĩra hau. Ĩtagwo Kĩhara wa Mwangi, aria thayũ.